Orere arutwo aingĩ mathiite nambere na guikara mĩciĩ-inĩ kũrũmĩrĩra gũtharara kwa mathomo. Arutwo a thukuru cia iguru makoretwo magietha njira cia kwimathira uboco na angĩ cia kuongerera ũgĩ ũtiganite kugerera nenda cia kĩrĩu. Arĩa mambĩrĩirie mawira nĩ maikĩtie rĩta na magĩthingata arutwo arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ metĩkĩre gwĩkuruhania na maundu marĩa marĩ na ũguni kũrĩ o arĩ ta njĩra ya gwĩthemana na waganu wa mĩthemba o yothe. Kana gũkora nĩ amwe ao nĩ megũtuĩka akũra na kũingĩrĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire ta kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, angĩ no meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Range Johnson nĩ mũrutwo wĩikaraga mwena wa Thika na nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie wĩra wa kwandĩka nenda-inĩ nĩ online writing, akiuga nĩ onete umithio mũnene kuma rĩrĩa ambĩrĩirie. Since the COVID-19 we have not been able to go to school, so currently I'm doing academic writing at my place as I wait for the resumption of school probably next year. Ihinda-inĩ o rĩu anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtie arutwo arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka moe kothi cia naihenya na iria iraheanwo mathukuru-inĩ na mũhiano arĩ ũtwarithia wa ngari. Mũciari wothe wĩna mwana mũciĩ no tũmũ advice oke arehe mwana atige ikara mũciĩ na kona mathaa macio merĩ nĩ maiganu mwana kũmũcenjia na mwana agoka na kothi ĩyo na athoma mekamũteithia harĩa mbere. Arutwo arĩa mambĩrĩirie kuoya kothi cia ũtereba kuma thukuru-inĩ wa Tibbs Thika maugĩte mekĩte ũguo kuongerera ũgĩ wa maũndũ matiganite mbere ya mathukuru kũhingũrwo. Ndĩrona gũka gũkũ nĩ kũnjiheranĩtie na maũndũ maingĩ mũno megiĩ na kũnja, nĩ tondũ mũndũ ena kũnja ona no akorwo ena depression, nĩ tondũ wa meciria nĩ tondũ thaici gũtirĩ na mawira mekuo. The world outside here is so competitive and so nĩ ingĩenda kuongerera certificate thĩinĩ wa gĩthomo kĩrĩa ngoretwo ndĩ nakĩo nĩgetha nduĩke mũndũ competitive in the society. Maya mokĩte orĩrĩ ministry ya gĩthomo ihinyĩrĩirie kuga thukuru ikahingũrwo mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.